Ni wega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithui thiini wa tafarira ya Inooro Rucini twingira ikereka ria keri ria gutiriha tafarira kana rendeti ya gutiriha tafarira ya Inooro Rucini muthenya wa umuthi na ningo kuria tuko tugithi kuria mwena wa Nyeri na mwena wa Nyeri tuguthie kuria itura-ini ria Nyeri town na makiri county yothe ya Nyeri tondu turacemania na deputy governor wa county ya Nyeri tuko tukirora horo wa utongoria wa atumia na utongoria niki kiratuma atumia ni oingi guku bururi-ini no iturwa cia guthurwo cia atumia ni nini muno makiria kuria bunge-ini ona kuria kungi gutiganite kundu gwethe guthura gwa andu niki kiratuma atumia marege kuoneka na namba yao kana wingi wao thiini wa iturwa cia guthurwo macio mo tukareria muthenya umuthi ugikorwo na kiuria o giothe hihi muikari wa Nyeri muikari wa Thaya muikari wa Mathira muikari wa nginya kundu gwetagwo Tetu wothe ni kahinda gaku gakuria kiuria kuri deputy governor wanyu ni gakana kinya bende munyiti ogeni kwana atia Dagitari Karo ni kwega muno githinji ngucokerie ngatho ni undu wa kuhingurira mbirango mucii wa Inooro niguo na karibu sana tukenaga tugita atumia na andu othe atongoria nigetha makaheo kanya no makagia na kanya ga kwaria niguo ni ngatho muno na nyambiria na kugeithia muthikiriria na mwiroreri muno eroreria kumwa Nyeri county ndimere nigenaga muno ni uria makoragwo matunyitiriire na ni nyonetio wendo munene ni gukoretwo kwina ngahiha kwina atumia njui marehinga kundu makihoera ndimere ndioho ni muranyona ndina kauru na riria mukuigua ngahiha cioka kwiragwo muti utari maciaro nduikagirio maiga ndihi kwoguo ndioho na ndimacokerie ngatho ni undu wa wendo cio munene muno makoretwo makinyonia na makoretwo makionia nginya wabici yakwa ya deputy governor ni njera ngitenyire maita maingi na ngona andu a Nyeri meitio muno andu a Nyeri ona moikaine no horeri andu a Nyeri tuikaine over the years na nikiwonaga nginya civil service ni tujitirire nginya thirikari in terms of civil servants tondu ni andu astaarabu no ni kuroneka ta gumweyo irathi igwite tondu ni gukoretwo kwina ngahiha ironeka ikarehwo guku nginya tumeme-ini ciegie atongoria maratumira ciana citu na guciita ciana citu cikarehe ngahiha nigetha ikarehwo tubeza tunini ni ndirenda muno kwambia na gukumithia ciiko iria ironeka Nyeri na ti ciiko cia riu ni ngahiha tukirite tukona iciambiriirie na mheshimiwa wito women rep okite kunogora atumia aria mukurwe amareheire mai gukioneka ngahiha ciari kuo itari njega bisha itari yonwo thiini wa Nyeri mheshimiwa Kalonzo Musyoka agiuka akiugiririo thiini wa Nyeri town mheshimiwa deputy president na akiuka akiugiririo oronani ni ngoretwo ngiugiririo tukuiga ciiko icio ti ciiko cia andu a Nyeri ucio no gana ari mutugo mweru urenda kurehwo na ni turenda gukumithia ndeto icio muno hana mutumia ngoigatiriri ciana ici iraruta mitugo eno nigetha irihwo ni muteti umwe kana ateti eri ni ciana cia mutumia otani kungithie o uguo ciambirie kugera na ngero kana iregerwo ngero ni borithi mundu uri oririra ni mutumia wa mwana uyu kana nyina wa mwana uyu nigukienda gukiuria tongoria tiriri haria twerekeire ni gukwenda Nyeri icokanirire na ambiririe kwaria ni turenda kuona uteti wa ugima turenda kuona uteti uria waturaga tuikaine Nyeri tuciraga tukirite na tuhoreire na tugatua itua na Nyeri tuthuraga mundu tuthuraga kiama tuthuraga mundu uria twikirite kiro-ini tukona kana ucio ni akuhota wira kana ndakuhota wira kwoguo icio ni ciiko turenda gukumithia na njira nene muno ni uguciria andu mararua niki kana ngahiha iroka niki tondu yothe ndecia muri atongoria na mwina kira murongoreirie guteithia mundu wa Nyeri haro iroima riu ona ndirari Githumo ndiroria atiriri ni andu a Githumo maranjuria mweigirira wira wa tear gas inyuĩ ni mugukuhota wira wa tear gas tondu Githumo na maranjira atiriri ithuĩ twahanyukanirie na thirikari tukihurwo tear gas twamenyitaga uguo tukamenyugutira thigari tukihuma tugicoka thirikari ni gutiri mundu rakoretwo atwira tondu nginya akone iganda iria ciari guku ni irahingitwo riu ni hindi irambiriria kurugurio ringi riu Nyeri county yathie na mbere na mitugo eno urona tuguthio uguo ona mundu urenda guka kurehe kiganda nigetha anake ana iritu aitu mone wira makaremwo besha irokaga riu tani ni ndina partners dehaga amwe UN moka mathikiriria ngahiha no teti uri uri Nyeri makanjira Karo ni turenda guteithia muno wira wa Nyeri na wira wa Nyeri ni uroneka ni ukwenda ateithia muno akuma na nja
no makare moni uteti uri uriku magwa marehe tutinda tukegana no niguo kwina haro na ni haro ona ti andu mararua ni ateti eri atatu mararua riu andu ni macokaga thutha muthungu augaga atiriri money and development hates noise ati besha no thiwa na mbere ni uthuire inegene ungigwa kundu kwanagia ngahiha na ngui gutiri uthiwa na mbere thengio muno no atariria wega riu ndatuke kundu tucoke ku Nyeri no hindi ya wiriga hindi turiga kwaria nae hindi ya gutiari nginya covid ri inegene riaku kana gucaya gwaku kwari riri wita deputy governor kana deputy governor azira ngetheme ku Kenya ni 47 ni 47 ne mutiri wira no ritwa na ki ofisi kinene no ngirio wikaga ati ari ndungitariria niguo ni hado ri mwikite ri kuma hindi yo he makinya mukinyukitie magutigira ati ucio wathira reke juge 17th of March mwaka uyu rahitukire ni ndathurirwo ni deputy governor Kenya ngima ngorwo ndi national chairman wao na undu uria wa mbere ndambiriirie ni ku address uhoro ucio wa wabici cia deputy governors gukorwo gigativa itire undu kativa isirite tiga weterere either heo wira kana ogieterere bankruptcy kana ni karaga hau wetereire nditare hikire etagira guoko kugwe mugire wa wetereri ndanyita riu mundu no agiture etereire miaka 5 gutari undu uri wahingirie muingi na ni urariho na mbeca cia thirikari iria ciumite kuma wanjiku ucio urendia cigo ithatu cia marigo agakurihira tax nigetha we mwene uriho mushara na uhoro ucio ngakorwo ndi ukumithitie naguo na njira nene hana muikariri giti wa deputy governor ni ndandikire petition kuri Muze Haji na tugiikara thiriria gwatwikire ati katiba ni iracenjio ngiwa ako katiba eno ni iragicenjio ri katiba eno ni cenjio yagirire ma deputy or the deputy president akorwo ahetwo ministry mwe tene twari deputy president akoragwo ari deputy president na minister wa kindu ta home affairs na ke deputy governor akorwo ari deputy governor na waziri wa kaundu thiini wa county nigetha riria areterera ri kuri kaundu arahingiria muingi nigetha ona mbeca ici arariho itige gukorwo cikioneka ta mbeca cia kirumi na njuge ati tutiendaga ndeto eno irehwo na gisiasa ati ni governor marahurwo kana kuri mundu urahura governor wake aca ndeto eno ofisi ya deputy governor ni ya gatiba na negativa kavati gukorwo gakimihe wira uria irihingagiria muingi tugakiuga atiriri wabici ici ni iheo wira kana ikirutwo katiba-ini gukorwo gutiri ma deputy president gutiri deputy governor nigetha mbeca icio ihonokio ithia ko ni kundu ta Nyeri ithio thiini wa ugima wa mwiri tondu kwina kiriro kinene muno koguo ni njikite uguo ni njokete ngaikarathi na andu magwitwo SRC twina kirathimo gia cheo uyu mweru wa Council of Governors tugaikara na andu a SRC tukaiga atiriri wira utari mitaratara ndungirutika ona riria uguthie mugunda ri uheagwo mbere ukerwo atiriri ukurima mavuti 10 no muthi ni gucimba ucimbe warikia gucimba we magana maku meri no indinge kunegera mugunda witemere nduri kana ukire gucimba kana ukire kuhanda kana ukire kugetha kana ukire kunyikirira wangu no anyita no nginya wira ugakorwo wina mitaratara muno riri haha turuga ati deputy na governor matukani uguo guko kwina mundurume na mutumia wira ucio wa andu matukanite uguo ni ukwenda gukorwo we very defined na we very structured thank you muno ririkana twina ndagitari Karogo ndagitari Karogo ni deputy governor wa kuria county ya Nyeri turariria maundu megie uhoro wa utongoria wa atumia no ikorwo na kiuria kana woni namba itu SMS ku thindi wa studio ni 2288 ta ndona mundu haha ranjire tagwo Reverend Kimani Muhinyia aranjira ni kuria mumanitie nake Kimani wa Munyihia etagwo Kimani Muhinyia ayo gegacoka kanjira gikuyu turenda tureherwo Raila deputy president ni okite kanitha-ini muno turenda kuigwo nake Raila akiaria ucio ni mundu urandika message yake na turathoma ciothe ayo gegacoka kanjira njira mwega muno jitagwo Mwangi mutumia ucio ni mwega mwire andeithie na kawira please mudadi aya ndia bago bashigana na kamira jokete rukuri we nigetha uthina mbere hau gutaragiria mundu ajira deputy governor ni uhoro munene ndanajira ritwa riake ni kuga atia haya ngekajira please ask the deputy kana ni ago contest Nyeri town na niki kurakorwo kwina haro ku ucio ni mundu wi kuria mwena uretwo Simon kuria mwena wa Nyeri tukwaria kana we next week kuma haha gukorwo kienda atia neke twambirire haria tuma haria hari atumia no tongoria wao kiama gikirugamirire kia ma deputy governor ni igana atumia
tuna deputy governor leo mugwanja atumia tuna deputy governor ni wa Nairobi mugwanja atumia oruwe wa Nairobi muramutara no deputy muramutara ni deputy na acting na niguo ona kihitithio arakirwo tondu gutigire governor Nairobi kogwo turi gakundi kanini gatumia maiguanite muno na tukoragwo nginya twina gakundi tunyitanaga ma deputy governor atumia na governor arieri atumia tugashira maundu maitu nginya megi uhoro wa kurehe akoni MCA aya guthukio uria tungi marehe na tumateithiririe nigetha aria marenda gukorwo magi contest makorwo magi contest na no nyende muno kwira atumia ni wega kwiyumiria na tutigetikire kugura guoya tondu ni turiendagirio na mutumia ne endagirio guoya thiji baita baingi no ni turuga aria marendia guoya mathi na mbere na kwendia tondu tutingikemera matikendie guoya no ni turamera tutiragura guoya reke Julia tiriri aya mugwanja wa mbere ngai agituteithie tukigana atumia tatu governor na utikomo ndi agicokiria gikua gikogwo kwena atumia ri governor rani nitha ici no tuge turai na atumia tatu governor thirikari ni no yekue ni ona ta aya mugwanja magituika governors we umwe wao in the next dispensation gutiri undu ungigiria mutumia twike governor in fact a deputy yeah in fact ukirora county iria citongoretio ni atumia ni ukuona kinya migaire ya besha iri standard tondu mutumia ni mwega na ni oikugaya mutumia munengagira igana rimwe kamwira athie thoko akainukia gitunguru akainukia tuguta akainukia kamutu na akainukia tuvoga twa kurianiria na mutu ucio gwiciria githinji ngikunengera igana rimwe ungiambo hituke nigetha uinuke okenuga muthuri no ndagari gwikana atio na ngicaria jimia nyongerere meri igana umwe no mutumia ni akuhota gwikatia ni akuhota kugaya kogwo hari atwerekeire na ndirona atumia mathiete na mbere na kwiyumiriria thiini woteti na ti muhuthu wa uteti wa mutumia na ndirenda kumekira ngoro na kumekira hinya kumera ati kuri nafasi ya atumia gukorwo mari wathanini kana ni wa MCA kana ni wa Senate kana ni wa governor na deputy governor kwina nafasi nene muno nona ono nginya meyumiririe haro tondu ni nene ni mathina mariku mundu ageragira akihoya kura we mutumia ni hari tigani wa mundu mega kuhoya kura tani tuthe kwa Nyeri town ugithi kuhoya Nyeri town ni kura for example tigani uraruga mari mukiringithanio na mundu mega akiuka kuhoya kura ri heno tigani we mutumia kuringana uria megukuoya na nginya maundu mara maratarajio kuma kuri inywe riu oya constituency imwe na ndigenda tuwe constituency imwe ndigenda twarie riu uhoro wa atumia generally twambiririe hau mutumia generally muno hindi ya campaign na ni uraiguire ndireshi kiario muno riri kuraragio uhoro wa BBI ni akora tondu ungirona muthenya wa mutumia ugukira kiroko tige wahariria ciana ithie cukuru we othie campaign cia gwikinya thaa 10 niwe uramukira mwana ucio akiuma cukuru niwe urekithia mwana homework na ginya gutungata muthuri waku mathaa mari ukuhota gwikira thiini wa campaign matihana ma mundu rume kogwo na nikio ona campaign ino ya 2/3 gender rule ikoragwo yankite gukorwo atiriri mutumia no wage ni undu wa maundu maria mangi ufati gukorwo kihingi uhana mutumia no wage mathaa macio no gwire thiini wa ground mutumia ni akoragwo ehoketwo na njira nene muno ungiuria andu ona riri kwariria andu ni ukuigwa mutumia ni mwihoke no ni undu wa haro iria iriku atumia ingi wa mbere makagia na guoya muno na magathura gukorwo ati ni makwitwara haria mbere mundu akorwo ni wako hakwo matoro akorwo ni wako hakwo mashuru matari kuria mari mundu akona gutiri fata twana tutu twake tuturatu muthomaga ni ararumwo ni areko atia atumia ingi makare na nago igati tungihana uguo na tumenye muviro uyu ni wa 50-50 Kenya turi nuthu atumia na nuthu arume no muviro uyu uhuragwo 50 no mwe arume ri niwe koragwo wakilishitwo ginya bunge ayangi magakorwo mati wakilishitwo thiini wa bunge na ni undu atuma undu tatu twa gukorwo we mutumia na ndungiristiganiria muci ni undu wa gukorwo ati uri utetini no tuguka hauria gitondu no tiri uka haria ndona andu makiuria kiru kia Nyeri town na no tugukiuria kituthie kiurira tondu murori angiuria kiuria no nginya turi gikatia no tareke flagship yako kana kiria wikene nakio muno ndagitari ni horo ugima wa mwiri na gutika nduthomeirio ugima wa mwiri nduri ndagitari wa guthondeka andu ndiguo ni wega biotherie wi ndagitari wake ni coka tukerukiuria kindu gukuria kigi horo wa ugima wa mwiri kuria mwena wa Nyeri ni weka wega muno na nikiuria njuragio kaingi kuria andu mahuragira tha nyanya cio tuku ni ndiraturwo ni mahindi ndamera ndie ndagitari wa githomo thomeire mathabu no horo wa uigithia horo wa investment na horo wa finance
eyo niyo thomeire ngatuika ndagitari wa githomo kiu academician no ndire ndagitari murigitani no riria ndathire thiini wa tungata wa Nyeri County ni ndonire na ni ndaiguire tha muno uhoro wigie ugima wa mwiri thiini wa Nyeri County riria ndathomire ngiona Nyeri County niyo etongoretie mirimu ino etagwatanagio itagwo non communicable diseases murimu wa shukari murimu wa pressure na murimu wa cancer thiini wa Nyeri County ni micii ingitarika umwe kana iri matari maigwa kwao kwina ndwari icio shukari pressure shukari urehaga thina wa higo pressure ndikiriyo ya ngoro na thina ya ngoro gutengera thakame na cancer gutiri muci thiini wa county ya Nyeri ungikwira ati ndwari yo tutiri twameigwa na muci ucio akoo ni kuri ni umwe kana iri gakiuga atiriri haha niho kiratu kia Nyeri kiratuturira muno ngioya na ngihimbirio horo ucio na ngiuga ati no wega twambiririe culture na campaign koretwo riu ndinayo miaka 3 ya kwira andu ni twitikirei guthiagira dispensary mundu agathimwo pressure ugathimwo shukari ona kungikorwo kwanyu gutiri gwako kwina pressure ona kungikorwo kwanyu gutiri gwako kwina shukari ona kungikorwo kwanyu gutiri gwako kwina cancer twitikire tutue ni kamutugo tuhana andu a Nyeri na njokeria andu a Nyeri ngatho muno tondu ni andu aigua ni njiguaga muno dispensary citu ikireport andu mokite deputy governor ni aratwira tuthurimwo murimu wa cancer ari atumia cancer cia nyondo na cancer cio ciari athuri aitu muthiori na cancer cia nda ni njiguite andu aingi muno ni metikite itua riri na nikio nginya thiete mbere ya uhoro ucio ni ndutite wira munene muno thiini wa thibitari ya ito ya PGH girehe partners nginya matuthondekere wodi kuria arwaru aitu makomaga ni njiriga kurehe andu a Safaricom marakira 20 million thiini wa thibitari ito ya Uthaya tuthondeke kuria twana twitu na tu turiciaragirwo maternity na ki uhoro wa gima wa mwiri ni ngoretwo ndiuhimbiirie muno na ni tuhotete gwika nginya ako ni medical camp kuri twekire kundu gugwitwo Endarasha Kieni tukihota guthurima andu ngiri imwe ni ndirekire ngikundu gugwitwo Witemere ino irarehe ngahiha na ni twahotire guthurima andu ngiri ya 600 koguo uhoro wa gima wa mwiri thiini wa county ya Nyeri ni ngiurio hakwa ingiuga niguo most important na niguo ufati gukorwo ugikirirwo kuri maundu maya mangi mothe githinji nguri atiriri ingikuhe fara na nguhe mai na nguhe thitima no korwo ri gitanda ukomete uri murwaru maundu macio mothe meva andu ngigwa cama ona meshama hatire ugima wa mwiri niguo basics na niguo foundation ya maundu maya mangi mothe wa nambere na nikio njugaga maci ucio niguo ufati gukorwo ugikirirwo na gutifati gukorwo gwina any complaint riu tari ni kwina kiriro kinene muno thiini wa thibitari citu gutiri dawa ona panadol ona kirekirikio ngwenda gucoka hari wetaretera igua tell the DG to shed light on why people are saying there are no medicines in our hospitals in our county including at their level 6 that is true gutiri na dawa oguo ni horo wama hau hatiri ona ndahena ni ucio kwanja ni MCA wa kuria Shinga ugwitwo kiruga wa thuku niguo kwanja ruwa raria ni ndu wa thibitari ya hao ni ageithio na kiruga ni ageithio ni murata wakwa muno njugio uhoro wa ugima wa mwiri thiini wa county ya Nyeri ni tukoragwo tuigite kigina kinene gya 2.7 billion ya guthii thiini wa ugima wa mwiri almost past 50% ya budget iri roka county no besha icio tijigano riri turareheirwo UHC ni turongereirwo milioni ingi cigukinya 890 cia guthii cia kuongerera kigina giki tuko tuigite na mwaka ucio kigina kigikaga ate ko gutikire dawa kigina giki kiingi githiaga thiini wa mishara hau niho ndenda thiini wa mishara cia medics aitu akoni manasis akoni marigitari na njugi atiriri besha ici tondu tijiganu ni gukwenda andu mecirie uria mangiongerera besha iria irathii thiini wa commodities na njokerie aheshimiwa aitu MCAs gatho mheshimiwa gwitwo Rotex uria mwene chairman wa committee ito ya health ni mheshimiwa mwega muno koragwo ahimbirio horo wogima wa mwiri na mheshimiwa ungi gwitwo Caroline na ni kuri muswada mararehire uhoro wa besha iria ironganio thibitari-ini ikoragwo igitigwo na governor we mwene ni aritie na kauga besha itihotete gukorwo ikiuma thirikari nene nigetha county irehe dawa cia kuigana wacoka ugatuika ni ndaiguire governor we mwene oiga ni araria na KEMSA nigetha uhoro uyu wa gukoragwo dawa ni iratinuka
besha ci ako ichiro na hita besha itariro ka icinge no gatiriri ni ndaigwete debate irari ho nene muno ya mushuganirio aca ni governor aca ti governor aca ni MCA gaugatiri handu wa gushuganirio guori kiriro kiu ni riria kiagorire ni ndoigire ndigushuganiria nyambiririe igwitagwo blame game tini ningania na hindi andu aitu ni gukora kinguru mwana nawe ena kingethu mwana one na kinguru no anyita riu ngiuga niguka Nairobi na nigwetha andu a wendi mwega nigwetha kambuni ciuke cindeithie in the meantime ri tuhote kuheana dawa kuri mutumia uranungamiria handu mathiko aranjira atiriri deputy governor gutiri dawa na ithui turaigwo mukiaria maundu tutaranyitithania mukaugaga ni national government ithui tutiwe kana turi ya national kana daga turi ya county ithui tutiwe KEMSA no ithui tumwe inywe ni mufati uko mukiturehera ki dawa kiriro kiu kia mutumia ucio nikio giatumire ni njuke Nairobi na ngetha athamini au turehera ki urigitani wa tuhu thiini wa county ya Nyeri na kurehe dawa na nikio ndirakwira ni turahotire kuona andu 1,600 kauru no kaundu kanini no ni undu muhure muno nyambe gwire ni undu ngui icio uraigwa ciumenire na uhoro wa medical camp iyo tondu kuri mundu arara medical camp iyo akona tari uhoro wa siasa ureko ekana mundu akona karo ni akugacira muno ni nitakurona ni ati karo ni arona ni gutire dawa ti karo arona ni gutire dawa na ni ngiona wagiririrwe juma I come from the school of thought yakugatiriri ukareke ndwike part of the solution handu wanyigire game ino ya gucuganiria ni blame game yao medical camp iyo yakwa yarugamirio ginya na marua makuma borithi twigataga tukaigwa borithi ni ciandika ciuga ati tuhinge medical camp ngiuria atiriri kaithu turi athirikari yao kungikorwo riria gutari dawa thibitari na riria gutari uhoro wa rigitani thibitari ni citu riria mundu okite guteithia muingi ni aratwika ati medical camp iyo ihingori na micemanio no ngi ya gisiasa ni iretikirio thie na mbere kaithu turi athirikari yao uhoro cio ni ndakorirwo huranite naguo na ndindikite kuhotana na medical camp icio no iguthi na mbere iria turari nayo ya gatitu ni nguhairisha this weekend no ni gukorwo igikika ni gu communicate muthenya ungi nigetha andu aitu mathii na mbere na guteithio na nige medical camp icio ri ciekagwo nigetha mundu tukarehe urigitani hakuhi na mundu tondu ngira mundu athie agathurimwo general na no kwa ikaraga kundu gwitwo muruguru no age tigiti ucio wa utwara hari hakuhi riu wa utwara ukamera ukai ni ndarehe marigitari ukai muthurimwo na ni tuhota kurehe bring out cases cia cukari utanathie muno cia pressure mundu atanathie muno na mundu akahota gutaro ndeha ginya andu ataria mirire ndirarehete thini wa Kenya kuri oncologist ndagitari ya cancer 16 ndirarehete madagitari na ningoka guku na Nairobi gamathaitha gamera ukai mundeithie wiro rero nyiri wigie ugima wa mwiri ukai mundorere arwaru kwa cancer yani Kenya the rest of Kenya mako matigaritwo na ndagitari 18 weekending matwako ithiki utigite yo kinene muno gikoro na kiu nigi kugifati ukoro kihimbirio ne ginya ateti no ukona ni uhoro urahurwo ni ateti na hau ni ndirauga uteti wa Nyeri ni ukwenda urorwo muno na andu marore the type of leaders maracagurwo nigetha tuko twina ateti aria mena uhoro umundu na ateti aria mena uhoro wa wajiko mekirite uhoro wajiko mbere ya uteti wao hekire kirori ndirenda guthie ni ndiendete handu hena ngui hekire kirori okigi uhoro wa Nyeri town utika Nyeri town ta mukoragwo na gathina na Nyeri town na ndora na tongoria Nyeri town ndikwenda kumagweta tondu matire ha macokie kiuria riu ni ndarikia gukwira history ya ngui thiini wa Nyeri town ndakwira mheshimiwa Mukami ni arehete atumia aria mukurwe makuite mai na mugongo ginya magacunuka agoka kumwe nogora na kurehe miferethi na mai ma muverethi ni ndo mundu agikora toy Mukami niwe woman rep wa Nyeri ni Mukami niwe woman rep wa Nyeri agiuka kuruta wira ucio wari wa fatana ginya na mheshimiwa Kionjurire ugatwika kwina ngui nene muno ni mwacionire guku ginya agetwo maritwa maingi moru muno wacoka guoka mheshimiwa ungi witwo Kalonzo akoigiririo DP agoka akoigiririo ndeto ici ni nyitite andu a Nyeri muno na tugakinya handu ndakwa nturathekererwo ginya githimo ndiroragia ati inyu ni mukuhotana no horo wa tear gas ndeto icio ti njega na gutiri uteti tocio utwaraga andu na mbere ni ono ndu uria uradura ni gukorwo ati ciana ici citumagirwo ni ciana cia mutumia otani ciena mutumia otani we nyumba mundu akahenio na magana meri ati ekire haha kahiu ngoro ati de town
akihuyuka arinukia magana meri andwa mutetio uyu nowe uhetwo wira ucio ni kativa wa gwetha uria mbeu njithi uria andu aya mangionerwo iganda cia kuruta wira uria mangionerwo mawira ni thirikari nigetha makorwo ndui mundu wira-ini wake ndungimwira tiga boda yaku ukaugiririe mundu mundu ri wira-ini mundu ri na handu ka kioski ndungimwira hinga kioski ukautidio kinyuma thutha riu methaga andu aria matari na mawira na ningwenda kuria atongoria cio Nyeri ni marore ciana ici na maringwo ni tha ciana ici ni cia mutumia orotani marore uria mangiciteithia na wira ungihota guciteithia no ti wira wa guturaga ati nigwe tondu ngumo yo ni irathi muno Kenya ngima na haria turorete ti handu hega thank you muno tondu njui Wanjiku itu ni muge muno Wanjiku ria uratirora tha ici ni akota kurora nyu muri atongoria na matira mugitwira muri ega kana muri oru Wanjiku ni akota guthura mutongoria mwega na hindi ya gwikia kura ni akaririkana ng'ania ni arumanaga ng'ania ni wa ngui na kamuthura reke tukihoro wa NHIF uririkane Nyeri ni mweritwo ni nyu na nderia kurigo tondu na ni uri passion ya horo ngima wa mwiri nigo tikite Nyeri ri ni imwe ya UHC ni ria ciritwo Universal Health Care no kurakora andu Nyeri bado no maragiika matiri na NHIF card na matiri na uhoro cio wa ukinyiro ngima wa mwiri niki kiraria kingiatha ni ugo wajira ati mishara mbeca nyingi bia kuriha mishara niguo wa mbere mwaka ucio wari wa UHC ni twerirwo wega ni thirikari ati ni uthuthuria wekagwo pilot county pilot kwari ati ni uthuthuria wekagwo na tukiheo mundu akiheo kadi no rigitani wothe ugikorwo ni watu ginya guthurimwo na ngiuka ngika campaign nene muno ndiratura guku tumeme-ini na ma TV-ini ngirigiriria andu matake advantage ya gukorwo ati tondu kwina UHC mundu agathia thibitari gutindurihagio ginya 10 na nitwahotire guthurima andu aingi muno no andu matianyitire ati ni uthuthuria wekagwo riria kuracokire kura revert uria gwetagwo reverting back to factory settings niracokire riu ndire UHC riu gutire UHC no turerwa atiriri tuyandikithie thini wa NHIF mundu uri utakuhota gukorwo akiriha NHIF thirikari niri kagatia niri murihagira riu UHC yatuonirie andu aria matangihota gukorwo makirihira NHIF na ciuria iria tuoragia tukiregister UHC ni woragio utumagira airtime when uri thimu nigetha makahota kugeji ungikorwo wiki imwe ni uratumira airtime kana credit ya 3,000 no ukire muone NHIF ya 500 kogwo ni twendaga kumenya uri andu maikaire no gwire kwina thina munene muno ona mundu rahota kwirihira NHIF tene ni undu wa kinguki na mikunderere ya miethere ya besha ni undu wa kinguki giki twina kio ni agite gwako kuri andu ingi muno very exposed ona urariha NHIF arare moni kwa bia kuriha ni guthina be na kuriha ni undu wa kinguki giki na nikio ndirauga wira wa uhoro ngima wa mwiri ni wira ukwenda kuhimbirio ni mundu wothe thirikari nene thirikari nini andu awendi mwega andu atongoria othe makorwo ni uhoro marahimbiria tondu ni uhoro koragwo uhutitie Wanjiku muno uri utarehota na uhoro ni uhoro wa gutungatira muigaga ni muritu uhoro wa gutungatira muigi ndingiuga ni muritu tondu ni guku depend na uria mundu arahoya kaingi ungirora andu aria matungataga muigi wega ni andu aria makoragwo mena ritana riu na ngoro iyo ya umundu no ungirora andu aingi aria riu tucokete kuona thiini wa tungata ti andu metitwo ni andu magite tubesha handu makagia na kanwa kega makaingira thiini wa tini no ndari na ritana nikio gukuona mundu ucio aingira wabici akamberia kuruta mitugo eno urona irarutwo thiini wa Nyeri town ya ngui naki mundu ucio ndari na ritana ria umundu na rio tungata na nikio ndirauga na Wanjiku ni arathi ohegite ni aguthii akionaga mutongoria uria wina ritana tondu mutongoria uria wina ritana ndanogaga ona ngirumwo kana wikwate ndunoga tondu uguo niguo kiu ni kindu Ngai ekirite thiini wa ngoro yaku na ndiritana Ngai akuhete we otungatage kana ni urarihwo kana ndurarihwo na ndungihota kuingiriria uhoro waku personal thiini wa uhoro wa utungata koguo ni ritana niguo haho kinyete ni handu ingi ni nyamira tothoma ya Maslow hierarchy of needs kwi mundu ungikinya hau uri aigania na iganira hekari tukarakurera mwiri turakwirorera uraigwa inspired akuona akwajia ha nigetha mundu ajagia ha nigetha akinyeta hau kinyete bundu gwitwo githinji ndigwiciria ni kuri formula ati heano ati mundu ambagiriria stage 1 ugekona stage 2 ugekona
utongoria uria nyonete muno wambagiriria na mucii tani nderetwo na mucii ukoretwo tutungetetwo muno ni mami na tukombererio both ni aciari akwa na muno responsibility yo ikoragwo ri na mutumia tondu mutumia niwe ukoragwo ari mwene ciana riu tukirera ciana citu ni tuciumiririe ni tukorwo turi atumia aguciumiriria nigetha ikinyukia riri ria mbere mwana agakorwo ena confidence ya gukorwo ati no atongorie tucoke tuge ona nginya kwaga guoya no kwa bata gukorwo uri mutumia ungirugamirira undu ona ngahe hacioka ukarugamirira no uria we urenda wikike kogwo gukorwo we mutumia we msimamo kuma we kairi tukanini also helps na jugi atiriri thini wa hierarchy ya utongoria wa atumia ni kuri atumia mathite mbere itu na ni jugaga atumia acio ni tukoragwo turugamite cianda-ini ciao we stand on their shoulders atumia makoretwo me haro-ini no mathakarwa Charity Ngilu ni mumoya acio manathi mbere na ni mahuritwo bara yari nene muno no matutigite na thutha ni mokite matugucitie haro iria mathahurirwo riu ni ndingihurwo haro iria nguhurwo na watongoria ya manyumite thutha matingihurwo kogwo uhoro wa utongoria wa atumia ni andu guthie manyitanite guoko nigetha tondu haro ino ndakwira uhoro wa utongoria wa atumia ni nene muno kogwo ni uhoro wa kunyitanirira ni uhoro wa gukorwo tukimenta ginya airetu aya nini nigetha haria nginyite riu umuthi ngakorwo kwina muiretu unginyitite haha kaitu kanini nigetha agiuka gekate gakorwo ati haro ndigekahuriire ime gatigokinya haria wakinyite ni ndikahuriire ime takati uria atiriri tukithige thurano iki giukite gya 2022 hindi gikwari na euphoria ya Jubilee litari rona tariki giakorwo kuo wita mutongoria waikia maitho mako kabiro kwana tariki giakorwo mwananchi niki akorwo akirora muno nigetha thure mundu gwiciria ogwo ndakorwo ndoiga Wanjiku ni ohigite ndeguo gwo turahenagio na mbeca tukaheo mutu wa thiku igiri njuragia andu we tondu waheirwo mutu uthure ng'ania ri no uturaga uriaga mutu ucio we tondu waheagwo 2,000 haria raini-ini uthure ng'ania ri mundu ucio ni acokire nginya tondu mundu angikuhe mbeca nigetha umuthure umenye ni ari hakura iyo riu ndungicoka umwitie mai no umwitie thitima tondu biacara ira mwaruta gaithe ndiakirikire kogwo Wanjiku ni arathie ohigite na ngona nginya ciuria iria irauma kuma ground ukona ni ciuria ndikiru andu ni marakira makona tondu nditwathurire mutongoria uhano na ni undu ni okire kana agiuka kuitwo ni kiama getagwo una kana geta tondu siasa muno ya ciama thini wa Mount Kenya ni koretwe kuite andu aingi muno amwe magiuka makirehwo mari andu eru totally new na magithurwo tondu ni tweritwo ati ni thuti ukona haria twerekeire andu ni maukorwo makirora mundu binafsi not muno kiama tondu ruta Mount Kenya na ni ndarikia kuigwa ndereti iria Kang'ethe uma nayo na Kiunjuri ni ukuona ni guko kwina ciama nyingi muno thini wa Mount Kenya na situation hiyo ya gukorwo kwina ciama nyingi andu matiriraga ciama andu maguthie makwambiria kurora mutongoria kiumbe mundu ni advantage kwi mwananchi ni advantage nene muno tondu uhoro wa ciama no horo wa gukuirwo hakiri kiama yokage kaga murenda tirenda muthure ng'ania etagwo hardship mentality ego ati ng'ondu uria irumagirira ako imwe ni ambiria ukira bara ona tirera giuka no irakira no icingikero mirira neguthie thirite no ririkane voting population ndigwirie gukorwo irikuo ni ambe unjithi ni andu anini aria matoe history ati hindi ya Dedan Kimathi aura matida kuigwa ndeto icio maugaga atiriri ithuĩ tutire na mawira ithuĩ twina mikunderere ya miethere ya mbeca twire uria ugutwikira tuhana mbeu njithi no tige gutuhe ngano cia marimu cia marimu kogwo utetini uguthio cenjetie na nginya even the type of leaders and drona nginya the next phase ni tugukorwo twina atumia aingi muno thini wa utongoria na mbeu njithi nyingi muno youthful leaders both men and women ni tukuona youth nyingi muno ikiingira thini wa utongoria na ucio ni undu mwega na mwagiriru ni gwitikiria gike nguria kana ni ukwenda gugagicokia ringi what next for you tondu niguo ndĩrona ngĩũria kĩũria kĩu rĩu ũnjũrĩtie rĩa kana tondu kĩrorio gĩkorio gĩgacoka ningĩ ũkona ndĩra ĩratwĩra arenda atĩa rĩu rĩ tũngĩambĩrĩria kwaria
riu horo wa uria mundu arenda ri ni tumanja yo horo thini wa Nyeri mathina maria ndathikiriria andu matirenda kuigua ati kana mundu akarugama ni giti kiruku rarugama ni ndirori horo wa dawa thini wa thibitari na kava mundu agathiaga akahiuranagia no uria muhiu ti ati kana mundu ni akarugama kana ndikarugama kura cie nuko ya Wanjiku na ni ndauga Wanjiku riu ni mugi gutiri undu atarona na riria na nindirathikiriria Wanjiku onani ni ndumeirwo ciama cia thuri ona atumia ni manjariithie youth ni marokire maranjira ni tureciria ungirugama giti giki no gikwagirire ungirugama giki kingi no gikwagirire na riu ndi face ni ya guthikiriria andu na ndi macokerie ngatho ni undu wa nginya kuhe wendo cio munene na nginya kuona ndi mwitikiriku gukorwo ndi mutongoria thini wa county ya Nyeri na ndi mere ni guthi na mbere na kumathikiriria riria turicira akwo ni tukurugama na giti kiria tukurugama turianirira turi ithuothe ni na andu aitu a Nyeri andu gakorwo hana ta kwita kwi mareita kuthire ni kwita mareta matire naritana ni andu marinjira atiriri kinyana hau kinyite ri twaguthima ri ni turona urugame giti giki na andu mangikiuga ri gutiri undu ungi mundu angika andu ni maroria atiriri Nyeri thina munene mathina matatu ma Nyeri kuringana na ugo wikarite umenye andu athuritwo ni guka wokire no riu ni ukarite kuno gaikarania na oro kamenya mathina maria matatu fiu manene magiaga andu a Nyeri tiga murimu ni kikinge na ni wega kuingira wira ugo ndaingirire utari muthure tondu ukaga objectively ndukaga ati wina thu riu ni ngiukaga wira ni ndio ni amathurite Gakuru ni amatathurite Gakuru riu ni ndokire kuruta wira na riria ndehitire no ngirora mehitwa yakwa ndehitire gutungata mundu wothe wa Nyeri county kana ni ura supportaga ngania na ndakorwo hingite mirango ati ngero aria matia tu supportaga ndukamaririe uraga thirikari ni ndahingurire murango wakwa kuhana ta mutumia ngiuga ciana ici ciothe ni ciakwa na gutire mundu ubatie gukorwo ngihingira thini wa Nyeri county na uhoro ucio ni unjikirite platform njega muno ya kumenya mathina ma andu a Nyeri thina omwe nda wa mbere ni horo wa ugima muri ucio ni ndatariria thina wa keri andu aingi makoretwo makirira muno atumia ni horo wa mai riu ni kuna kugutari mai muno kieni ona ni kuri Isaac Gigi gwa Kenyaite kuma 1984 koretwo akiuga gutiri na niguo gutiri mai kwina thina munene no understand kieni ni 52% ya Nyeri kwoguo thina wa mai uri kuo na ti mai maya ati maratherera ni mai maya makurima mai makunywa thini wa muci kuri mirire munene muno wa thitima andu acio tungimacokaniriria ri amarware mari othe tuina facilities ya kumaigana thank you kwoguo ona no ndimere makiririria na ni njui uhoro kwoguo mundu kada guthurwa Nyeri amenye ugima wa mwiri ni umwetererio mukurire maitho wagi wa mai na uhoro cio wa kwaga mbeca anake na iritu na mbeu njithi gukorwo matirina kindu muhuko asante kama gwa kagethe ndagega ciuria igire niguo yes kama ndageithika kama kama oro na nditaguo mutorana gate na gavana waku tutwarana go wega gavana Kahiga ni muthuri njui na ndite miaka mingi muno kuma ndekaine tukanini ni muthuri ngoretwo njui mena ndagitari Gakuru mutigaire kwoguo ni athuri hete gitio ona nginya ndagitari arĩirima no ndimuhete gitio no no muiguaga wa governors na deputy ti horo wa personality na nikio njaga gukorwo ngiucira ati haha tuigirire gavana Kahiga haha kana tuigirire gavana ongi ni horo structural tondu ni horo wa constitution ti gavana mwene ukoragwo ari na uru negativa area ithondekete wabici ya deputy president na deputy governor ukoragwo ari na mahiti na niyo turauga ni rekebisho nigetha andu aya meke atia makome na wira kana magithario mawira macio gukorwo gutiri ma deputy president na governor riu we ndagitari Karugo ni ukayagirwo wira ni gavana Kahiga kana tidaga wabici
wira wakwa ni wa wigua kuma ndereti yakwa na githiji ni ngoretwo muno ndi thiini wa ugima wa mwiri na rimwe wira gukurire maitho to nginya wira atiriri kangethe oya gikombe kiu ni kiraita cai no ungiona hena wira to nginya utinde wetereire gwika atia kugairwo tondu no ugieterere wage gwika atia wage kugairwo na gikombe no kiraita ki no kiraita cai uguo no wega haria wona wira ni njira ma deputy governor aria angi makigwa tutiraheo wira amoria gutingiago wira ungihota kurutira muingi ono utahetwo tondu we riria wehitire gukorwo wi ndungata ya muingi wehitire gukorwo wi ndungata ya mundu umwe wehitire gukorwo wi ndungata ya muingi uria usavaga etha kawira ungirutaga thiini wa muingi nigetha ona riria ugathie makaugaga ni turaririkana Karo ni atwiraga una nona turaririkana DG witu ni atwikire kaundu kana kabisa ndakana muno Karo tondu hekinde kuma to avoid tutinagweta mundu ritwa pio tutiri mundu twagweta ritwa na personality ni twehereire personality tudiraga na issues na ni wega muno nduma maona maria atati matie kugwetaga ng'ani atarugega Karo yubo wi hana nguri kiuria ona mundu ucio ngenguka hana ngumuri kiuria no atari haha ri ningenda kugweta mundu tariki tondu na mundu raiga atene twathukiria riri MP wa Nyeri town atire twagweta mundu wa Nyeri town twagweta huru mundu twurandika message teno no tukamenya ni mundu wina rwake ucio ni rwake riu ndamucokeria na ritwa riu yatitiri no rigwa areta champ tabe utira twagweta ni ndina na no ngwiri murathikiriria ringi kuma ria twambiriirie utira twagweta mundu ritwa na tutiagire kugweta mundu tari naho ecokerie kiuria giake na ni wega muno ni ngwiraga mundu ma siasa ona tia gweta tera ni tondu atiri mundu twekatia twamuhutia ni uria acokia kiuria giake na ni wega ni njukaga atiriri andu mundu na kiuria no muthikiriria witu na ndina fatani nake ni taru weri ona we mutongoria andu na makunyita baru ri ndina fatana ona ara matakunyita baru othe ne maundu ma medasho kodito acha ni ndire waru ni tena ndona gagiurira siasa medasho kodito tondu ni guthii wikirete maundu ni maya ri ni ukwirwo maingi kogo ni mugeni okamuria kiuria acokie wa kugwetwo nake kagea na hindi yake ya gucokia tuthiete maundu ma medasho kodito tondu ndungieherania riri maundu mamwe no nginya harige mundu acha ni thina wakwa ni riri mundu akiuria kiuria ri neti ukorwe personalized ukoria kiuria personal uria kiuria kina issues na kona mundu cio ni rwake ni ndenda mundu taruko ni ngugwetete ucio ri ningiuga coko ndito njoroge kumaka menda kwirwo wale akomera megutura ogwo anyway andu tugutira tafarite ya muthenya wa umuthiri kana thini wa tafarira yake muri gugukorwo na kana mekorwo makirora horo wa ugima wa mwiri na makira ni thafari ya kuoha na kumenyerera nda mutumia ohanda na kumenyerera kana kuginya hindi agatuika wa guteithika macini mameko mekiria muthenya wa mena dagitari Kinuthia Njenga na dagitari wa Kahe kogo ndugakorwo haraya ni mekorwo makiaririo horo cio wa kuoha na kumenyerera nda hindi ria mutumia ohete nda ndukigio horo dagitari ni ngatho muno ndimucokerie ngatho muno andu a Nyeri ni undu wa gutwirogera na ni undu wa uria njugire wendo munene mutikana makio muri kuigwa ngahe hacioka ni ndio hona ndi mugima na ndi strong na ni ngatho muno ni uria mukoretwo mukinyitira tuthii na mbere na kuhimberia horo wa gwitikira guthurimo mirimu ino iratuhinyiriria wona health center igira ona ungikorwo nduri cukari igira thimo cukari ungikorwo nduri pressure igira thimo pressure nigetha tuhote kurua na mirimu na ndwari ici iratuhinyiriria thiini wa county ya Nyeri ni ngatho muno ni tuguthi na mbere na gukorwo tukinyitanira Thank you muno hano tugutira tafarito ya muthenya wa muthi ngicokeria guthomera mohoro maitu ma ithaa ria 3 tucoke gwikie monologue wa studio tunyitane na tafarira ya Kimuri Kamau tuthie riri tuthie tukaria nguku to go is to see aita go is to see asante ana ni ahigirwa ati